Umuthi turakungwira thigũkũ ya atheru Isaac Jokes, John de Brebeuf na aruna ao. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma marũa ma Paulo kũrĩ a Efeso 2:1-10. Inyuĩ nĩ mwakuĩte kĩroho nĩ ũndũ wa kwaga gwathĩka ona nĩ ũndũ wa mehia manyu. Hĩndĩ ĩyo mwarũmagĩrĩra maũndũ moru ma thĩ ĩno, mwarũmagĩrĩra mũnene wa mahinya ma igũrũ, ũrĩa ona rĩu wathaga arĩa matathĩkagĩra Ngai. Ona ithuothe hĩndĩ ĩmwe twahanaga o tao, nĩ ũndũ twatũire tũrũmagĩrĩra wendi wa mĩĩrĩ itũ na twĩkaga ũrĩa mĩĩrĩ na meciria irenda. Kĩmera-inĩ gitũ twarĩ agũkinyĩrwo nĩ marakara ma Ngai o ta andũ arĩa angĩ. No rĩrĩ, tha cia Ngai nĩ nyingĩ mũno na nĩ atwendete ũguo atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa twakuĩte kĩroho tondũ wa mahĩtia maitũ, nĩ atũcokirie muoyo twĩ hamwe na Kristo. Nĩ wega wa Ngai ũtũmĩte mũhonoke. Nĩ atũriũkirie hamwe na Kristo Jesu na agĩtũma tũikare thĩ hamwe nake kũrĩa igũrũ. Ekire ũguo nĩgetha onanagie hinya ũrĩa ũtangĩgereka wa wega wake ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa wendo ũrĩa atuonirie thĩinĩ wa Kristo Jesu kinya matukũ marĩa magoka. Nĩ amu mũhonoketio nĩ wega wa Ngai na ũndũ wa gwĩtĩkia. Mũtihonoketio nĩ ciĩko cianyu, mũhonoketio nĩ kĩheo kĩa Ngai, no ti ũndũ wa mawĩra manyu, nĩgetha mũndũ ona ũrĩkũ ndagetĩie. Ngai nĩwe watũmbire, atũmbire thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩguo twĩkage ciĩko njega iria aharĩrĩirie nĩ ũndũ witũ tũciĩkage. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Menyai atĩ Mwathani nĩwe Ngai, nĩwe watũmbire ithuĩ tũrĩ ake. Menyai atĩ Mwathani nĩwe Ngai, nĩwe watũmbire ithuĩ tũrĩ ake. Anĩrĩrai Mwathani na gĩkeno inyuĩ andũ othe a thĩ, tungatĩrai Mwathani mũkenete, ũkai mbere-inĩ yake mũgĩkũngũyagia. Icokia. Menyai atĩ Mwathani nĩwe Ngai, nĩwe watũmbire ithuĩ tũrĩ ake. Menyai atĩ Mwathani nĩwe Ngai, nĩwe watũmbire kwa ũguo tũrĩ ake, tũrĩ kĩrĩndĩ gĩake, nĩ ithuĩ ng'ondu ciake kwĩrĩithĩria. Icokia. Menyai atĩ Mwathani nĩwe Ngai, nĩwe watũmbire ithuĩ tũrĩ ake. Tonyerai hingo ciake mwĩna ngatho, mũingĩre nja-inĩ ciake mũkĩmũgocaga na rwĩmbo, mũcokeriei ngatho na mũgathe rĩĩtwa rĩake. Icokia. Menyai atĩ Mwathani nĩwe Ngai, nĩwe watũmbire ithuĩ tũrĩ ake. Nĩgũkorwo Mwathani nĩ mwega, ũtugi wake nĩ wa tene na tene, na wĩhokeku wake nĩ wa nginya njiarwa na njiarwa. Icokia. Menyai atĩ Mwathani nĩwe Ngai, nĩwe watũmbire ithuĩ tũrĩ ake. Rwĩmbo rwa Injiri. Menyithia njĩra ciaku Mwathani, na ũtũme thiagĩre ũhoro-inĩ ũrĩa waku wa ma. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 12:13-21. Na rĩrĩ, mũndũ ũmwe kuma kĩrĩndĩ-inĩ nĩerire Yesu atĩrĩ, Mũrutani, ĩra mũrũ wa maitũ tũgayane nake igai rĩrĩa twatigĩirwo nĩ baba. No Yesu akĩmwĩra atĩrĩ, mũrata wakwa, nũũ ũnduĩte wa kũmũtuithania ciira kana wa kũmũgayania indo cianyu? Agĩkĩmera othe atĩrĩ, mwĩmenyagĩrĩrei ũkoroku wa mũthemba o wothe, nĩ ũndũ mũtũũrĩre ũrĩa wa ma wa mũndũ ndũkoragwo ũthondeketwo nĩ ũtonga ũrĩa enaguo. Nake Yesu agĩkĩmahe ngerekano akiuga atĩrĩ, hĩndĩ ĩmwe nĩ kwarĩ na mũndũ mũtongu warĩ na mũgũnda waciarĩte irio njega. Nake akĩyũria na ngoro atĩrĩ, ngwĩka atĩa rĩu na ndirĩ handũ ha kũiga irio ici ciothe? Ngwĩka atĩrĩrĩ, ngũtharia makũmbĩ makwa, njake mangĩ manene, njige irio ciakwa ciothe kuo,
o hamwe na indo ciothe ciakwa. Njoke njĩre ngoro yakwa atĩrĩ, kaĩ wĩna mũnyakaĩ, wĩna indo nyingĩ cia gũkũigana mĩaka mĩingĩ, ikara thĩ ũrĩage na ũnyuage ũkenete. No Ngai akĩra mũndũ ũcio atĩrĩ, we kĩrimũ gĩkĩ, ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ ũgũkua. Rĩu-rĩ, indo icio ciothe wĩigĩire igũtuĩka ciao. Ũguo noguo andũ arĩa meigagĩra mũthithũ matarĩ na ũngai matariĩ. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Atheru arĩa tũraririkana ũmũthĩ marĩ amishonari 8 kuma France na magĩthiĩ Canada gũtambia ũhoro ũrĩa mwega kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ iria ciarĩ aikari a kĩmerera a Canada. Nĩ marutire wĩra wa Ngai na kĩo, na andũ makĩria ya 7,000 magĩtĩkia Yesu Kristo na makĩbatithio. No nĩ gwakinyire handũ ndũrĩrĩ igĩrĩ cikĩambia gũkanĩrĩra na kũrũa, na mishonari aya makĩnyitwo mĩgwate, magĩtecwo mũno na thutha-inĩ makĩũragwo nĩ ũndũ wa kũhunjia ũhoro wa Kristo. Kwarĩ gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 1642 na 1649. Aya nĩ aira a wĩtĩkia, na tũramaririkana na kũmakũngũĩra nĩ ũndũ nĩ marũgamire na ũhoro ũrĩa wa ma. Na tũhoe matũthaithanĩrĩre ona ithuĩ tũtigakorwo tũkĩgĩa na guoya gũtũũra ũtũũro mwega thĩinĩ wa Kristo. Tukĩingĩra mathomo-inĩ ma ũmũthĩ, kũheana nĩ kũiga. No gĩtonga kĩa ngerekano ya ũmũthĩ gĩtiamenyete ũguo. Kĩonire magetha maingĩ marĩa marĩ kĩrathimo kuma kwĩ Ngai, no ngoro yakĩo handũ ha ĩiyũrwo nĩ ngatho na ũtana, ngoro ĩyo yagĩathĩrĩire o kwaramia makũmbĩ. Kĩige mũthithũ, ngoro ĩrĩe, ĩnyue, ĩhorere ĩkenete mĩaka mĩingĩ gũtarĩ kũgiĩka. Gĩkĩiyũrwo nĩ wĩyendi ũrĩa watũmire kĩriganĩrwo atĩ mũbango na muoyo nĩ cia Ngai. Wĩyendi ũgĩgĩtũma gĩtonga gĩkĩ kĩũrwo nĩ mũguĩ na kanyoni. Mũbango wa Ngai wa hĩndĩ ciothe nĩ gũtũhonokia, gũtũhe muoyo thĩinĩ wa Yesu Kristo. Na gĩthomo-inĩ kĩa mbere tũigua atĩ hĩndĩ ĩrĩa twakuĩte kĩroho nĩ ũndũ wa mehia maitũ, Ngai nĩ atuonirie tha ciake na agĩtwenda na wendo wa ma, agĩtũcokia muoyo twĩ hamwe na Kristo. Wega wake ũgagĩtũigana. Na tondũ nĩ twamũkĩrĩte kĩheo kĩnene mũno kuma kwĩ Ngai, kĩrĩa Ngai abatarĩtio nĩkĩo, nĩ tũmũmenye na tũmwĩrekererie, nĩguo aharĩrie ngoro citũ nginya cituĩke njagĩrĩru cia kũgaya ũthamaki wake ũrĩa atwĩrĩire. Tondũ ũtonga witũ ũrĩa wa ma na wa gũtũũra wĩ matu-inĩ kwa Ngai. Ũtonga wa gũkũ thĩ ona wĩ mwega no wa ihinda inyinyi, na ũtũkinyagia o kaburi-inĩ, mũndũ agatiga ikĩrĩo kana ikĩanangwo nĩ angĩ. Koguo ũrĩa ũtegwatĩire muoyo, ũrĩa ũhatĩtwo nĩ ũtonga na indo cia gũkũ thĩ, ũcio nĩ arerwo okĩre nĩgetha ndakorwo nĩ muoyo wake. Mũrata wakwa, gĩtũmĩre kĩrĩa Ngai akũrathimĩte nakĩo kũgocithia rĩtwa rĩake. Rĩrĩa ũkũhũthĩra indo ciaku wega, ũkĩhingia mabataro maku,
na rĩrĩa ũgũcihũthĩra gũtuĩka kĩrathimo kũrĩ arĩa mabatarĩtio nĩ ũteithio waku na makĩria arĩa mahinyĩrĩrĩkĩire, nĩ Ngai ũragocithia. Ririkana ũtonga wa werere ti kĩrathimo. Ririkana kũheana nĩ kũiga. Nĩ tũhoe. Mwathani, nĩ ngwenda gũtuma na gũtũũria ndũgũ nawe. Nĩ gũtuĩke guo. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma Mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia Witu.